katika ufalme wa Mungu. Praise the Lord. Tono kiwo kiuma kianyukio mwe. Mwathani arogoce. Rekei andu othe o mundu murigo uria akuite thiini wa wira wa Ngai ukinyanire na kigongona giki gitwaragire. Praise the Lord. Mwathani arogoce. Hindi iria waikara uguo ukamenya ni kuri kigongona kiria ndahansi na kwikuranira. Mehia nĩ tũthambĩtio. Ezra 11. Tũkerera Jehova tũtherie na twĩamũre, ti kwehera kũrĩmo no tũkorwo makaugaga ũcio nĩ wa bata nĩ wa ngiũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũthiaga gũkomania na ndeto cia ngiũthi na cia arĩa angĩ, ũgathiĩ gũkomania ũgĩcinaga mbembe ndĩraugire andũ no matarĩirwo mĩcabu ĩtarĩ agwĩkĩra agũthia ona agũkĩra hau hakwa kinaga mbembe akamwĩra okorwo nĩ ciakũrire tene ikĩrĩ irakũra tondũ gwaka itikũraga gakinaga gĩũkori no mũtarĩire mĩcabu tondũ okahera irigĩ rĩa gathando akauga na ciagũkũ irĩ cama aciake gũtirĩ onamwe nginya ũrĩa nĩithoni akauga. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo ũguo-rĩ agagĩkũhe icio ĩyo kanitha ũcio kũhana ũcio ndeto cia maigĩrĩra cia gũthũkĩria andũ arĩa angĩ ciba ina na mũgono ndarĩ hĩndĩ aragia ũndũ mwega, ndarĩ hĩndĩ angĩkuonia ũrĩa mũngĩthiĩ na mbere no ũrĩa mũngĩnina mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa mũngĩgonya mũndũ ta ngũkũ mumalize. Bwana asifiwe sana. Agonye ngirũndi tena tũrĩa ngĩgonyo ĩgonyo kũnjwe twica. Bwana asifiwe sana. Wena kĩrĩmi kĩgongona gĩkĩ Ngai arotũteithia. Mwathani arogoce. Mĩciĩ itũ tũteithĩke, bũrũri tũteithĩke. Stand in your position. Praise the name of the living God. Niĩ hetwo position ya kũheana ũhoro. Ũrĩa ũhetwo gĩtĩ wee nawe ũhetwo gĩa gũthikĩrĩria na ũrute wĩra waku. Ũrĩa nake ũhetwo wĩra waku ũtungata wa mũthemba mũno kana nĩ ũtongoria kana mũthemba ũrĩkũ ũreke arute wĩra wake Mwathani ũrĩa hetwo. Na rekei ndĩmwĩre nyitagĩrĩrai andũ arĩa mena iheo gũkũ kwanyu. Ta rĩu gũkũ ndĩrona kwĩna ini marokĩra. Tigaga gwĩciria ũhoro wa iria rĩa nene. Bwana asifiwe sana. Wĩcirie nginya ũhoro wa aya marokĩra. Mwathani arogocwo. Tondũ ũyũ no ũmũkinyĩre. Mwathani arogocwo. Na Ngai ithe witũ nĩagũtũteithia. Mũtumia ũrĩa ũrona arĩ na kĩheo gĩa kũhutia mũnyitĩrĩre. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa wĩna ũtongoria nyitĩrĩra mũtongoria harĩa ũkĩhota gũkinyĩra. Na nginya mĩciĩ nĩ ĩkũrũgama. Mwathani arogocwo. Mĩciĩ ĩrũgamaga ĩrĩ kĩgongona-inĩ. Na kila mtu aheo gĩtĩo. Mũtumia wa ndigwa aheo gĩtĩo. Single mother aheo gĩtĩo. Na ithuĩ mwĩna athuri mũtige gwĩtĩĩa mũno atĩ twĩna athuri. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ metĩire metĩĩa monaga andũ ta matarĩ andũ. Mwathani arogocwo. Na rekei ndĩmwĩre anga kũrĩ kũndũ kũrĩ thĩna njũriai ndĩmwĩre kũu nĩkuo ũhoro ũkomete. Angĩona matirareka athuri mathĩe ngogoro ĩmwe gĩthĩi kĩa ruruma-rĩ harĩa kĩrĩrurumĩra-rĩ ndakũreka thĩe ngorogoro. Bwana asifiwe sana. Ũrenda athiĩ kũ ũgacoka ũgetwara kũrĩa gwa gũthĩĩrwo ũkauga atĩ nĩ kũmũthirĩkira rĩu rĩrĩa mandarũraga nguo. Mwathani arogocwo. Rĩu marathiĩ na tũigĩrĩre wauga athiĩ atinga nĩ kũyũni-rĩ kũyũni mwetane ekuma mĩeo gĩte maumaga. Auma nĩ kũnyota na kũng'a na Ngai nĩamũkinyĩtie hau akagĩa na hinya wake wa gathĩi gake kũruta wĩra. Reke athĩo na ngoro nĩ gorogoro ĩyo acokwo nĩ thayũ mũkome na Ngai nĩagĩkũhete na ndũrenda agathĩe kũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndũrenda agathĩe na ndũratwara ciaku kwĩirĩo gorogoro na ti ya mbembe. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ merute nĩgetha gũtiga kũgĩa na ikuũ nyingĩ. Waigua mũthuri nĩaroragire mũtumia na kũragana gwa thaa kenda cia ũtukũ. Thaa kenda nĩrĩo iria irumaga no ũrĩa ũkũraganagwo ũyũ ũkagũkĩra no ũrĩa ũrĩiguaga arathecirwo na kahiũ thaa kenda cia ũtukũ rĩrĩa gĩthĩi kĩa ruru. Bwana asifiwe sana. Nake mwene gorogoro akeyũmia. Mwathani arogocwo. Mũndũ
Maria. Nekoende akinya ikareka mũrwario kwarĩ harĩa ithuĩ tũkinyĩte ũmũragia burana ũtwaragwo muoyo tondũ hĩndĩ nĩ yakinyi mũkarĩrio akauga rĩu ndietirie mwana ndũraga nĩ mwatha mwana aciwe sana koguo hĩndĩ ĩtanakinya hĩndĩ ĩyo rĩ ndũreke athĩe na Ngai aheire nduria mĩtongo ĩtathira na yakinya kũhora rĩ rĩu no mũragĩkũra hamwe bwana aciwe sana no mũndũ ahe ũrĩa ũngĩ thayũ nĩgetha ona rũciaro tũgĩe naruo rũrathime praise the Lord rũgamai na igũrũ